Ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwega rwa mana. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo naguo kiumia gĩkĩ, tũkoretwo tũkĩrora ũhoro wa ũrutani wa Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũtwaranaga hamwe na ithuĩ itĩna-inĩ ngũrani cia mũtũrĩre, ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria. Ona rĩrĩa ũrona ta wĩ wika, nĩ tũkoretwo tũkĩona ũguo atĩ Ngai akoragwo arĩ hamwe nawe na akoragwo arĩ hakuhĩ. Nĩ mũteithia witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro, nĩguo maandĩko matwĩraga. Menya ira nĩ tũronire atĩ Jakubu onokorwo nĩonaga tarĩ wika, nĩonaga ta maũndũ make mathũka rĩrĩa aingatirwo mũciĩ nĩ mũrũ wa ithe kana mũrũ wa nyina ũrĩa wehĩtĩte kũmũraga. Ngai nĩ amumĩrĩire arĩ wika werũ-inĩ, na maita maingĩ rĩrĩa tũigua twĩrũnĩrĩ tũkarigagwo Mwathani, am I alone in this? Nĩkĩ gĩtũmĩte ũndiganĩrie? Mamenya ona Jesũ nĩakinyĩte handũ akaiga ũndiganĩirie nĩkĩ? Ndĩrenda gũkũririkania atĩ akoragwo arĩ Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ, na ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria. Atwaranaga hamwe na ithuĩ, akambanĩrĩria hamwe na ithuĩ kinya ndagĩka ya mũico. Na ũmũthĩ nĩngwĩciragia ũhoro wĩgiĩ gũtwarana na Ngai. Maandĩko nĩ maragia thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria ũhoro wa mũndũ wetagwo Enoku, na maandĩko matigaga maũndũ maingĩ, maigaga nake Enoku agĩtwarana na Ngai kinya akĩagwo. Ũhoro wĩgiĩ gũtwarana na Ngai, tondũ Ngai atũmbire nĩgetha thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũtwaranage hamwe nake. Na gũtwarana na Ngai rĩ, ti kuga atĩ nĩ ũramuona na nĩ ũrakĩmuona mũgatwarana, aca, nĩ gũtwarana na wĩtĩkio. Ririkana maandĩko maratwĩra atĩ andũ arĩa athingu matũraga muoyo na ũndũ wa gwĩtĩkia, na nĩ gwĩtĩkia atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũngana naguo thĩinĩ wa mũtũrĩre Ngai atarĩ hamwe nawe. Nĩ agũteithagia, nĩ akũrũagĩrĩra na nĩ akũhotanagĩra mbara. Gũtirĩ hĩndĩ ũgakorwo wĩ wika. Ngai akũnyitaga guoko, agatwarana hamwe nawe na agatuĩka Ngai wa ũhotani waku. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũtwarana na Ngai, atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgatũra mũtũrĩre waku ũtarĩ conscious atĩ Ngai e hamwe nawe. Wokĩra nĩ ndĩramenya Baba ũrĩ hamwe naniĩ, ũkiumagara ũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maku nĩ ũramenya Ngai arĩ hamwe nawe, ũgĩthiĩ mũcemanio ũcio, ũgĩthiĩ gũtũngana na mũndũ ũcio, gathĩna kau kaumĩra, waheo njana, maũndũ marĩa mothe makoragwo marĩ ho, nĩ ũramenya Ngai akoragwo arĩ hamwe nawe. Na ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũndũ ũmwe watũmire Ngai aige atĩ Daudi arĩ mũndũ wendete ngoro yake, kana man after his own heart, tondũ maũndũ marĩa mothe Daudi ahĩtũkagĩra nĩ ainũbaga Ngai. Ngai akoragwo arĩ hamwe nawe, nĩ akinyire arĩ hamwe nake, nĩ akinyire handũ nĩ arumwo nĩ mũndũ, thigari ciake ikamwĩra reke tũthiĩ tũtinie mũndũ, akaiga aca, Ngai nĩwe mwĩtĩkĩrĩtie ũguo. Gũtirĩ hĩndĩ Daudi atũrire mũtũrĩre wake atarĩ conscious atĩ Ngai arĩ hamwe nawe. Noguo nĩguo ndĩrenda gũkũũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũkahĩtũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ wĩ wika. Ngai akoragwo hamwe nawe, atwarana nawe, na nĩ Ngai wa ũhotani waku. Nĩ Ngai ũkũheaga ũhotani thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũhĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũguo gũtirĩ mbara ũtangĩrũa, gũtirĩ ũndũ ũtangĩtũngana naguo, gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya, tondũ ndũkoragwo wĩ wika. Na ririkana Jesũ nĩaugire ndikũmũtiga ta ciana cia ngũria-inĩ, ndĩrĩũkaga kũmũrora. Na aigire nĩ ndĩroka kũmũrora na nĩ kũmũhe Roho Mũtheru. Actually maandĩko matwĩraga akĩrĩkia ũtungata wake akĩaria na arutwo ake thĩinĩ wa Mathayo 28, rĩrĩa maheaga kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ the Great Commission, amerire atĩrĩrĩ, na ti itherũ mũraini wa chapter 28 mũraini wa 20 part B raiga atĩrĩrĩ, na ti itherũ ndĩ hamwe nenyuĩ hĩndĩ ciothe o nginya mũthia wa mahinda maya. Ĩyo nĩyo yarĩ promise ya mũthia ĩrĩa Mwathani Jesũ aheire arutwo ake, akĩmera atĩrĩrĩ, ngũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ always, hingo ciothe. Ndiũĩ nĩho ũkinyaga ũkona ta Ngai agũtiganĩirie, ũkona ta wĩ wika, ũkona ta Ngai athire leave. Ndĩrenda gũkũririkania Christmas tũririkanaga Imanueli ũrĩa waheanirwo nĩ Ngai, na reke ngwĩre Imanueli ndĩaprayaga tuo Christmas, aca, nĩ maũndũ marĩa mothe tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũgĩthiĩ saruni, ũgĩthiĩ kwenjwo, ũgĩthiĩ wĩra-inĩ, wĩ matatũ-inĩ, kũrĩa guothe ũrĩ, wĩ wika mũrĩ aingĩ, wĩ mũciĩ kana wĩ ũgeni-inĩ, Ngai akoragwo hamwe nawe. Gũtirĩ hĩndĩ agatũgũtiganĩria, akoragwo arĩ Imanueli, God together with us. Ngai ũtũrũagĩrĩra mbara cia mũtũrĩre na gatũhe ũhotani. Ngai ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũra celebrate. Ngai ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũrathiĩ meeting. Niĩ tĩ rĩmwe kana merĩ ndanathiĩ mũcemanio, and especially ici ciĩtagwo board meeting,
presentations tokorwo kwina presentation urameki gukorio kiuria no karigwo riu kiurie gucokia atia na kuu thiini ngera mwathani ndeithia give me an answer for this kiundu igoka ngacokia beyond what I expected na igakorwo guo niguo mekwendaga akoragwo ari hamwe nawe ciana citu igika exam kuria guothe mari Ngai ari hamwe nao ndamatiganagiria akoragwo ari Ngai wa uhotani wao ndienda gukumiriria my brother na my sister muthenya wa umuthi ati tukirora topic ino ya Emmanueli ndikwenda wonage Emmanueli tario kaundu kahapenaga Christmas asa ni Ngai hamwe na ithuĩ miturire itu yothe bara iria turuaga maundu maria tuhitukagira maria turuaga namo utikorwo turi aika Ngai akoragwo ari hamwe na ithuĩ ni Ngai wa uhotani witu Enoki atwaranire na Ngai kinya kiega no hoye atio nawe utwarane na Ngai kinya wage ndirakiuga ati ume thiini wa muturire uyu aca ni ihoya riakwa ati ugutwarana na Ngai na riu influences ciaku cia person maundu maku yohana ta mundu kuri uronekana wage Ngai onekanage igwakinya ni kundu ni mugitana na mundu fulani ni arakuruma kana ni arakwariria uru uyokaga Ngai akonekana igwatuika ni Ngai uronekana tondu ni uratwarana na Ngai wakinya handu worio kiuria Ngai akonekana tondu ni uratwarana na Ngai wakinya handu ki address ciatu wakinya handu githii thoko-ini wakinya handu wi mucemanio-ini maundu-ini maria mothe ureka Ngai ni we uronekana we nduronekana that it is what it means gutwarana na Ngai kinya kiaga nari korwo Ngai atuteithia tutwarane nake kinya tutuike akwaga thiini wa miturire itu ati uronekaga ni Ngai na niho Paulo akinyite handu akaiga atiriri nie ti nie nduraga ni mwathani uturaga muoyo thiini wakwa in other words ndwaranite na Ngai kinya ngaga nie ndionekaga we ni wonekanaga kana ni mwathani wonekanaga ugithii mucemanio ucio ri ni wonekanaga kana ni Ngai wonekanaga ukihura biashara ri ni wonekanaga kana ni Ngai wonekanaga ukiruta wira ri ni wonekanaga kana ni Ngai wonekanaga I will be with you till the end of ages. Now our responsibility ni twage kuonekana Ngai witu atuike wa kuonekana. Amen. Ngai agiro turathima reke tuhoye ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni ndu wa gutwariria na gutumiriria na kiugo giaku muthenya wa umuthi na waturirikania ati wi Ngai u hamwe na ithuĩ kinya maundu-ini mothe ma muturire ona riria tuonaga ta turi aika tukona to tari ho mwathani ukoragwo ri hamwe na ithuĩ na ni watu challenge muthenya wa umuthi ati tutwarane nawe kinya ithuĩ twagwo Enoki atwaranire nawe kinya kiaga mwathani tuire gutwarana nawe kinya twagwo we tuike no uronekana thiini wa maundu maria tuhitukagira na maria tutunganaga namo thiini wa muturire ni twagucokeria ngatho ni gutwariria turathime no korwo ri hamwe na ithuĩ urathime mawira maitu urathime biashara citu urathime family citu ririkana ciana citu relationship citu na mutungata maitu matuike ma kugacira tondu Emmanueli Ngai hamwe na ithuĩ ni twagutia thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen Ngai akurathime na Ngai agwike wega ni ndacokia ngatho na ndakena ni ndu waku kunyitanira hamwe nanie wi kirathimo I don't take it for granted wega wa Ngai no tugi wake ikwarire muthenya uyu wothe asante sana thengiũ mũno